Uko pande moja Thutha wa thirikari na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kuiguithaniria kũgĩa na mĩario ya ũiguano ĩgiĩ mateta marĩa Azimio makoretwo makĩgweta na kũrĩa mĩario ĩno yambĩrĩirie nyũmba-inĩ ya Bomas, mĩena ĩno yerĩ nĩ yugĩte megũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia a Kenya, no ti maũndũ ma kũguna andũ kĩũmbe. Na munini wa President Rigathi Gachagua akiaria ũmũthĩ arĩ mwena wa Nandi nĩ ateterithitie we na President matirĩ na thĩna na mĩario ĩno gũthiĩ na mbere, no mũrũgamo wao nĩ atĩ hatirĩ na ngeithi o ciothe ikũhanĩka gatagatĩ kao na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Rigathi akiuga angĩkorwo nĩ hagakorwo na ũndũ wa kũiguithanĩria nĩ makamenyithio. Mimi sina nafasi ya kwenda mazungumzo, rais hana nafasi ya kwenda mazungumzo. Sasa wabunge wako pale, ile watakubaliana watuambie kama iko kitu ya kukubaliana. Si uchaguzi iliisha. Again, mambo ya handshake, nusu mkate, hiyo ni mambo ambayo hayawezekani. Hiyo ni ndoto ya mchana. It's not possible. Sababu hawa watu wamezoea vibaya. Kutoa fujo wanaitwa. Mĩario ya munini wa President ikinyitwo mbaru nĩ atongoria arĩa mauma nake Nandi, Minister wa barabara na ũkui Kipchumba Murkomen na Senator wa Nandi Samson Cherargei makiuga hatirĩ na bata wa mĩario na nĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩranangwo Bomas, kuona Azimio nĩ manĩrĩire matirenda ngeithi o ciothe cia ũiguano na President William Ruto. Niliambia Kimani Ichung'wa kabla hamjaanza agenda, wacha hii watu watangaze ya pili. Ya kwanza washasema hawataki nusu mkate. Sasa watangaze ya pili kwamba hawataki vita. Hiyo ya pili tu ikiisha, tik. Hii watu wanakunywa chai ya kina Ichung'wa, sijui ya kina Kalonzo. Hiyo chai na mandazi wanakunywa Bomas, wanaharibu pesa yetu. Hakuna haja ya hii mazungumzo. Ama nyinyi mnataka handshake? Na ciĩgiĩ thirikari gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria arĩmi, Rigathi nĩ anĩrĩire atĩ kiumia tũrorete nĩ gũgũkorwo na ikereka rĩa kerĩ rĩa arĩmi kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa thirikari wa kwamũkĩra fertilizer, na ũguo icigo-inĩ iria atongoria makoretwo makĩnegena atĩ andũ ao mationire fertilizer onao makeyumĩria kwĩyandĩkithia. Mimi nataka kuambia hao viongozi ya Nyanza, hakuna makosa mmefanya, nyinyi ndio mlipotosha watu wenu. Wiki ijao tunatangaza another program. Sasa muambie watu wenu wawachane na mambo ya maandamano, wawachane na mambo ya sufuria kwa kichwa, waende wajiandikishe, wachukue fertilizer, waende kwa shamba. Rigathi akiuga nĩ maranĩirie na President na thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũgũrĩra arĩmi mbembe, kuona nĩ hĩndĩ mbembe iragethwo, na mũbango-inĩ ũyũ arĩmi makarĩhagwo mbeca ciao ihinda-inĩ rĩa mathaa 48, no na gũtuĩka Cherargei nĩ ekugĩte ikũnia rĩa mbembe arĩmi makagũragĩrwo na ciringi 7,000. Rigathi augĩte ũndũ ũyũ ndũngĩhotekeka. Na ciĩgiĩ kũrũmbũiya andũ akũrũ, Rigathi augĩte harĩ ciumia igĩrĩ ciũkĩte nĩ gũgũkorwo na ikereka rĩngĩ rĩa kwandĩkithia andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 mũbango-inĩ wa Inua Jamii, agĩteterithia atĩ mbeca cia akũrũ itirĩceragĩrwo gũkũ akĩririkania atongoria gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Na thutha wa President gũtĩrĩha icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, Rigathi augĩte nĩ megũkorwo magĩcera icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.